Ona thengia wa imwe ya mĩciĩ matũra-inĩ matagwa na marage ma gũkorwo ĩgiginyanĩte na gũtambĩrio thitima, gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gũkũ mĩaka mĩingĩ matũrĩte mehokete maguta ma tawa nĩguo magĩe na ũtheri. Ngũrĩte maguta makanogia makagĩa goro ngatigana namo ngambĩrĩria kũhũthĩra solar. Solar nawe rathiĩ tũgatwarana rĩmwe karega kuona tondũ rĩmwe nĩ kũhĩtanire nĩ riũa kwaga riũa. Rĩu nĩ ũgũkora mwana nĩ ahĩirwo homework nyingĩ, kũrĩ indo kwendaga mũcarie ndangĩhota gwĩka homework mathaa makĩra kĩru. Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrĩithagia mahiũ, wahota gũkorwo nĩ kũrĩ ndawa kwendaga gũtheca mahiũ kana nĩ ngui kana nĩ ng'ombe, ndawa ĩrenda firiji, ona ũngĩhota kũigũrĩra firiji ndũngĩhota gũikia ndawa. Nĩ ũndũ rĩu ũtanyĩtwo gũcenjia thĩinĩ wa mweri ũmwe ũkĩte thutha wa thirikari kũgera mũbango wa ũtambia wa thitima matũra-inĩ REREC gũtanywo kwambĩrĩria gũtambĩria bamĩrĩ makĩria wa 250 thitima kiumia twerekeire. Haitũ nĩ haha mũrĩmo harĩa ndaumire amaĩ marangĩũka kũgũra gũkũ, koguo nĩ twathomire na andũ a gũkũ, no ndaigua magĩtũra marĩraga atĩ nĩ kũrĩ problem ya thitima na nginya rĩu ndĩ wa mĩaka 60. Ta rĩu nĩ tũkũhota kũiga biacara, okorwo nĩ saluni, mũndũ nĩ akũhota kũiga saluni kana agĩe na ũndũ wa kũiga okorwo nĩ ta kĩnyũthi, mũndũ ahota gwĩciria kũiga onokorwo nĩ ũhoro wa iria, ũige iria ũhote gwĩka atĩ firiji yaku ũiga gĩkaria gaku. Nĩ thomithĩtie andũ kinya wĩra wa gũcina na chuma icio ciothe irio nyũmba na ndangĩona wĩra aikaraga athiĩte gwetha wĩra. Ta rĩu marĩ kũraihu no macini ĩrĩ nyũmba na nĩ angĩrona wĩra o hau mũciĩ. Mũbango ũyũ ũrĩa ũthukĩirwo ciringi mirioni 26 gũkinyanĩra kũringana na aikari ũkũnyita itemi inene harĩ kũnina haranio gatagatĩ kao na nyamũ cia gĩthaka iria ikoragwo ciumĩte ũikaro-inĩ wacio mũtitũ-inĩ wa Tagwa. Wa mbere kĩndũ kĩmwe njũĩ nĩ tũgũkorwo na lighting na nĩ tũkũhota nyamũ ciikarie kwao na ithuĩ tũikarie gwitũ tondũ harĩa rũgiri-inĩ nĩ tũgũkorwo na ũhoro ũcio wa thitima. Ciĩko cia wĩkinayo nacio nĩ irongoreirio kũhuka amu mwaki wa hinya wa riũa ũrĩa mahũthagĩra kwa ihinda rĩrĩ ndũiganaga nĩ ũcenjia wa rĩera wa ndagĩka o yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Marage ma Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.